Good morning, good afternoon, good evening. Una thayo? Ona ndina thayo, Ngai ni atumenyereire na twi haha muthenya wa umuthi. Tukire twike uria Ngai atwathite twikage nigetha tukeruta na tukage na ugi. Na nikio ngumunyita ugeni thiini wa video ino tukuambiriria miaraho ino ya umuthi. Oginya hindi ria turikimirikia tukiri hamwe tuthi na mbere na kwiruta. Tukumucokeria ngatho cia mwanya ni inyu mukoretwo mugitwandikira message. The response ya video ria turarehe ni ikoretwo ci njega na ni tukionete ni muragitwirorera na ni tumenyete ni mukoragwo mwi very keen ona hindi ria tukwaria uhoro wa ndumiriri fulani thiini wa mitambo ino itu. You are very keen, amwanyu ni very consistent, ni maramenya hindi ria gurakirwo mundu akahota kugarura tiguo kana niguo. And I want to wish you a very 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 prosperous beautiful 2025 na muthenya muthi ni tugukiigua ria mathani arenda tuigue. Tutanakina hau njetikiria ngutariria mawira maria twina mukuria muna wa Europe. Non skilled jobs twina wira kuria Hungary, twina wira kuria Latvia, twina wira kuria Germany, twina wira kuria Luxembourg, twina wira kuria gogwitwo atia Norway. Macio nimo mabũrũri maria twinamo at the moment. Mawira macio twinamo na ona ndiona wira wi kuria Oman. No wende kuruta wira wi muiritu wa nyumba, twina mawira me kuria Oman na ni mawira makiri omega. Hihi kwa kihoteka ndungikihota gukikorwo kiriha commission iria ya guthie Europe, no ukorwo no uhote kuriha commission ya guthie kundu kungi, na nikio ndirakwira twina mawira kuria Oman. Tutiratangatha mawira maria tutari kana mabũrũri maria tutari namo, turatangatha mawira maria twinamo at this particular moment. Gwenda gukwira twambiria process yaku thiini wa mwena wa Europe ira take only 45 to 60 working days. 45 to 60 working days. Ugagikorwo ukirikitie maundu macio mothe no githio gagithukume tondu turakirikaniire mwaka uyu tutikuiga passport citu nyumba. Ni tugukihoya Ngai atuhembie nigetha tuthie tugakiumagare tugithukume tuthondeke miturire itu. Wi hau no wende wiraranirie nani na ndiragikwira mabũrũri maya mothe tiga Germany mena limit ya miaka 21 years to 55 years. Mena limit ya miaka apart from Germany 21 years to 60 years. Ugienda gukiraniria nani no waranirie nani nigetha tugikubange tumenye ni atia. Maundu maya mangi no waranirie nani, namba yakwa ndiracenjia no iria 072227 8742 072227 Karibu sana riu kuma hindi no twambiriria video no o nginya hindi ria turigikorwo tugikimirikiria nigetha tugitwarane hamwe nawe. Thengiu ni ciuria cianyu na ni tukumucokeria o kahinda gatari kunane ni tondu muthenya wa muthi twina mundu gwitwo Rusho Mwangi nigetha tukiarie maundu maiganona. Karibu sana nginya riria turikirikia video ino. Rusho Aimaga Nikio rathoma ni mundu ene murekerea ti message ciragiuka haha no marathi na mbere na kuria i tukigeithia andu aya ngoda gukanyita ni uratigire kurakara ona ha rirathoma haha ai wi thayo ni ndi thayo na kurathi gugithukaga no gugithukaga nginya riu nigetha kwagire he message iratumirwo haha ndu aramwandikira haha tareke nguria atiriri Rusho andike ngurie tu tia kurakara umuthi riu we mwaka uyu he maundu maingi muno utwirite. He maundu atwirire 2022 concerning mwaka uyu turi wa 2025 na riu we he rumors irathie na mbere ati hena mundu uraringirwo kofi. Riu andu marenda mundu ucio arisaini
na wanyitithania doti ndeto irio tuheaga wanyitithania 1 2 uguo ri ni hari kaundu karahana ta karoka nducio rawona atia abere ni amuru ni ukiheanaga muru ni aheanaga uhoro ri wacoka yani andu magacoka kugwa irimo riu akugiritie andu matikagwe giti kiu kia deputy president gibati guikara KMT gitari na mundu gikika ituka rigikika nigetha gucoke kuri nigetha ndaugire nigetha mutware ngingo ndiko eti ugire uguo ni gibati gukorwo gitari mundu koguo ni ukuhuganio ndigaririkana ciugo nderitwo ni mundu umwe eragwo ati ni muguruki ajirire he giti gikaringaniririo giti gia president ni gikaringaniririo aya ni athi andu yakinya andu kiringaniririo ogete na niguo taikarira tu kuri andu mareterwo wira makarega right now ajirire uguo ajirire uguo 2022 kendo ta mweri wa araudi kendo weta wehe kendo January February 2022 uguo mundu ucio ajirire nima hari kiria tondu akire ni ndari sawa fiu na umenye hindi yo na gutiari akuhi na maundu ma twina mo muthu ogire giti giki ni gikaringaniririo anyita mai iteci cia uteti ni ikaringaniririo ni gukinya handu irure nona rugi gikirenda kurura fiu kirarura no ni kuri mundu andu macio matina thina kuugithie ti kwaka gitio kinene muno gigakinyira kugutha aziga na maundu macio tigana undu ucio undu ni atiriri kwina andu mangikorwo ati marahana ta me mwena wa Ngai na ni mara support saitani cio niguo thina handatumirwo ni ndatumirwo message he mundu irauga ate mundu amwandikire handu ati tiga kuhe akandika agathondeka video akandikirwo akerwo tiga kuhenia andu tajira tirikiti niki gitumite tukorwo Christianity is a antichrist no kiriwe waturire ha tukiambiriria ugitutariria horo wa Judaism ugitutariria horo wa Islamic ugitutariria horo wa Muroma no waturire Christianity tikuga ni kurumirira Kristo niguo ti waturire niguo ngore tiriri taba ikire tekira mathabu ma tiriri niki kiratuma ukristiano andore metanagia na Jesu niyo Apinga Jesu tondu kiti Apinga Jesu kariki ni kwaga kurumirira watho wake taruri mundu no njuge ati ni anumagirira ane Apingaga kakurumirira mundu kari kumuma thutha kuri arathie na gwika maundu mari tiruthiete ati nyumite thutha uguo thorete ya Mombasa nayo nyumite thutha na ngari ugi ati tindarumirira ruso yani atiriri ndirarora uguo ngegeria gwiciria ka ni hakiri totali niguo tutiri hakiri ndaririkana Jeremia 8:8 yugaga atiriri tathoma Jeremia 8:8 yani atiriri ndirageria gwitua kirimu ndageria gwitua kirimu ndageria ndiyurie ciuria niki kiuru Jeremia 8:8
no kora mundu tuge ngina muthuri kana mundu munene na akiri ciake nĩ ta ngũnje hayai na rĩu na nĩ anga andũ mwena wa Ngai nĩguo andũ matakorwo na akiri no ti mwena wa mũtũrĩre tondũ gũkorwo nĩ mwena wa mũtũrĩre nĩ ũkuona mũndũ nĩ araiya kĩndũ na akarĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩoya atĩ wone oya irigũ wone arĩikarĩra ona mũndũ ekĩra kanua ona nũgũ ũkona nĩguo ĩkaga ndũngĩona mũndũ aiya mbia agakia nacio njiko na koguo mwena ũyũ wa kĩrĩa wa thĩ andũ mecaga andũ maya marahĩtana twakinya mwena wa Ngai ona ibuku rĩrĩ nĩ thomete handũ ũgĩte atĩrĩrĩ nacio ciana cia nduma nĩ njũgĩ gũkĩra cia ũtheri nĩ nĩkĩ ndageria gwĩciria ndageria gwĩciria nĩgetha ndige kũrakara ndageria gwĩciria nĩkĩ rĩu gĩkũrakarĩtie nĩ ũhoro ũyũ wa kĩrĩa thama Jeremia 8:8 haya Jeremia 8:8 mwahota atĩa kuga atĩ tũrĩ ogĩ na watho wa Jehova tũrĩ onaguo no rĩrĩ kĩandĩki kĩa maheni kĩa andĩki marũa nĩ kĩũgarũrĩte gĩkaũtua wa maheni atĩrĩrĩ kĩti ũkĩigua ũngĩũka rĩ kũringana na Ngai nĩ ũtarĩ ũrarũmĩrĩra maathani make watho ũngĩcenjio watho ũngĩka atĩa ũngĩcenjio katiguo Biblia ĩrauga atĩ 8:8 tũmahota atĩa kuga mũrĩ ogĩ koguo ĩ ndũngiuga wĩ mũgĩ na watho nĩ mũcenjie katiguo ĩroria koguo rĩrĩa ũkũrora thĩ ũkona andũ tũtirĩ kuo ĩ thĩna nĩkĩ thĩna nĩ kĩandĩki gũcenjia ũhoro arabu nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ he rwĩmbo rũinagwo atĩ kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme maka-inĩ mĩamũ arĩa methambĩte na thakame tondũ na arĩa methambĩte na thakame ya gatũrũme arĩa me kũndũ kũu nĩ ũgima na mũthuri ũrerwo atĩ mũini wa Otheia wĩtĩka etagwo Moses Kanyiro ainĩte kĩ aina mathogothо no andũ marakena araina kĩ ndigwĩte ũraina ũguo arĩa me kũndũ kũu nĩ ũgima atĩ ndĩrĩ wakorwo kanitha ĩnaina nyĩmbo ta icio homololololo sasa ithuĩ tũrĩ ibuku PCA arĩa me kũndũ kũu nĩ ũgima nĩ amwe othe magakũnjũrĩrwo thĩ ĩno njerũ yambũ igũrũ rĩa nĩ ũrĩ warũina kana nĩ kũigua wanaigua ũkĩhĩtũka njirũ ĩno nĩ nyina magakũnjũrĩrwo hema njerũ yambũ igũrũ rĩao nĩ Jehova Musa thĩinĩ wao Jesu mbere Samson mbũrũ ũkorwo 96 tagwo nĩ Ngai waheire mwana wake nyĩmbo cia kũinĩra Ngai ndigana ruo tũthiaga gwetha ũrĩa no ndĩrũcarie niĩ kũu ndũngĩruona tamba ũtige na ruo no ru ti rũu nĩ irĩkũ nyĩmbo cia kĩroho thikĩrĩria ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ
kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo Kutagia nakĩo nĩ gĩtheru roho nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na thakame na maathani nĩ makagomana harĩ Ngai arĩa methambĩte njoki na maathani arĩa methambĩte na maathani na arĩa makagomana harĩ Ngai nĩ makagomana harĩ Ngai arĩa methambĩte na maathani nĩguo kiura baithe ona andũ aingĩ maruina basi matikĩrũĩ kana matiũrĩa rugaga atĩ nĩ makagomana harĩ Ngai ciana cia anabii na cia tũmwe na cia roho megose na maathani Musa thĩinĩ wao njugaga megose na mwathani nĩ ũkegoca na mwathani ndũkanamake ketũmenye magakũnjũrĩrwo hema njerũ yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na arĩa oru matwarwo gwa Saitani Mateo nĩguo atĩ nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩ athurĩire nĩguo athambie Jacobu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ nĩ aturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ na akiuga nĩ agocwo nĩ arĩa merungu rwa thĩ na arĩa meria-inĩ rĩrĩa inene ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩa muoyo nakĩo nĩ gĩtheru roho nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova kĩrĩma-inĩ hena rwĩmbo rwa ndungata ya Jehova hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe Musa na gatũrũme yani tuge nyĩmbo icio cikainwo ci hamwe rwa watho na maathani rwa Musa na rwa gatũrũme watho na injiri na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na maathani rĩu tabotige arĩa methambĩte na maathani po andũ mabatiĩ gwĩthamba nakĩ na maathani kũringana nginya na mũini wa rwĩmbo na maathani nĩ ngĩigua maũndũ macio mothe ndĩrageria gwĩka mathabu nĩkĩ kiuru ndikananyita nĩkĩ yani nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ thĩna wĩha ũyũ wothe yani atĩrĩrĩ yani no rũgame kũrũa na Ngai kĩti akĩrũgũ twĩkaga akĩrũgũ kũrathia hunjia ingĩ kũrũgũ mareka makĩrũa na Ngai no marauga marahunjia Ngai ndakũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte tũkorwo nĩkĩ gĩkorwo tũmĩte andũ makorwo arĩa marauga nĩ Jesu nĩ ma antichrist so tondũ ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa mabuataga Jesu nĩ ma antichrist ko ũkinyĩte ũguo atĩa na mũndũ akuga nĩ ti antichrist na mũndũ ndareka ũrĩa Jesu augire Johana 14:21 nitathoma Johana 14:21 ũrĩa ũikaraga na maathani makwa na akamamenyagĩrĩra rĩ ũcio nowe ũnyenda nake ũrĩa ũnyenda nĩ arĩendagwo nĩ awa ona niĩ nĩ ndĩmwendaga na ndĩonithagie we atĩrĩrĩ ngoria atĩrĩrĩ ũrĩa ũikaraga na maathani no wendekete atĩa no wendete Jesu nĩguo na nĩ arĩ mwĩonithagia nĩ gũthiĩ na mbere kũmũbunuria ũrĩa ũikaraga na kĩ na maathani
kiti kurahoteka ate mundu nendete Jesu na ndoe ndendete na mathani na mathirire na ngiaria na ngiuga uguo ni ndi na thina kurahoteka atia tingĩhotekeka sincerely eta tutige gukorwo atiriri turathoma basi tuthome taru Jesu ndauga uguo uri ikara na mathani na akamenyera niwe unyenda ni ura expect ati tuge ona nge taru na andu aria meho aria abingi taru dio ni ibuku mwathoma hau uguo handu Hebrania ni Hebrania ndio igua ati the law is useless nĩ tũrathomire ndinona mũgĩthoma handu rĩu harahotekeka atĩ the law is useless na Jesu akĩaria ningĩ akoiga atĩ ũrĩa wĩna mathani nĩwe ũnyenda na rĩu tondũ ibuku rĩrĩ rĩmwe rĩ although nĩ twakĩnorire tũkĩona ibuku rĩothe rĩtirĩ ati Jesu arĩtie maũndũ mothe kũrĩ nginya mũgambo wa rĩu ngoria atĩrĩrĩ tariu Johana Mathayo 28 rauga atia Mathayo 28 na kũu 19 Mathayo 28 19 nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ na atĩrĩrĩ niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe nginya ithirĩro rĩa mahinda maya Jesu augire andũ othe makarutwo maũndũ marĩkũ mama watho na kĩrĩra kĩa Ngai ndio ugiora hau handĩkĩtwo nake Jesu nĩ ũndũ ũcio ithuĩ mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ andũ makarutwo maũndũ marĩkũ marĩa mothe mathĩtwo mũrĩa Jesu amatha thi mwĩre andũ arutwo mathire merirwo makatunge mao tathomera Hebrania 6:1 yani niki uhoro wa Ngai watuikire itheru Ngai nĩ cũcũ wao mũndũ Aibirania 6 imwe hakĩrĩ ũguo rĩ nĩ tũtige gũtindĩrĩra morutani macio ma ũhoro wa Kristo mambagĩrĩria kũrutanwo na twĩrutanĩrie tũkinyie maũndũ marĩa makinyanĩru kũna na tũtigacoke kũhanda gĩtina o rĩngĩ tũkĩrutanaga ũhoro wa kwarĩria andũ wa ciĩko iria irehage gĩkuũ na wa gwĩtĩkia Ngai ona morutani ma ũbatithio na ũhoro wa kũigĩrĩrwo moko na wa kũriũka kwa andũ arĩa akuũ ona wa gũtuanĩrwo cira ituĩro rĩtagathira na no arauga tũtige gwĩka atĩa kwa njĩra ĩmwe hakĩrĩ ũguo rĩ nĩ tũtige gũtindĩrĩra morutani macio ma ũhoro wa Kristo mambagĩrĩria kũrutanwo arĩa mambĩrĩirio kũruta nĩguo tũtige gwĩka atĩa nĩ tũtige gũtindĩrĩra morutani macio ma ũhoro wa Kristo mambagĩrĩria kũrutanwo marĩa ma mwanzo na twĩrutanĩrie tũkinyĩre maũndũ marĩa makinyanĩru kũna koguo marĩa ma mbere nĩ makinyanĩru marutanwo nĩmo matarĩ makinyanĩru marĩkũ mararutanwo ti ũguo arauga tũtige gũtindĩrĩra marĩa
tutiga gutindirira morutani macio ma uhoro wa Kristo mambagiriria kurutanwo maria ma mwanzo na twirutanirie tukinyire maundu maria makinyaniru kuna ngikuthomera na githungu ndi urathoma ki Aibirania 6:1 Ndetio kunjirite thome 6:1 na nie ndiga githungu giki ni ngumenya na therefore living the principles of the doctrine of Christ, let us go on to perfection. Digara nyita. Anyita. Tuge atia. Yado nyite kiugo giki hasa ni atia kiroiga. Hakire uguo ri. Etutige gutindirira morutani macio ma uhoro wa Kristo mambagiriria kurutanwo. Ko nimo mambagiriria. Nimo mamwanjo. Niguo. Na twirutanirie tukinyire maundu maria makinyaniru kuna. Riu ni mariko matari makinyaniru kwanza. Niguo ndiroria. Mambere. Mariku. Riu hau ni ndora ni ndiranyita haha. Ni maurutani mariko ma Kristo. Ndiranyita haha ni uria harathi. Mandiko mandi na manyita maria makwira atiriri ndu matigeme mehie katigu harathi na mbere hageru kana horo wa gubatithio kana ki okay na tutigacoke kuhanda gitina o ringi yani kuhanda gitina no ringi ni kuga atiri yani gutariria Jesus from the beginning tukirutanaga uhoro wa kwirira ni undu wa ciiko iria irehage gikuo na wa gwitikia Ngai ona morutani ma ubatithio na uhoro wa kuigirirwo moko na wa kuriuka kwa andu aria kuo ona wa gutuanirwo cira neno rauga atiriri eta kwina lesson kadhaa kwina ki lesson kadhaa atiriu hena lesson ya kiambiriria lesson ino ya kiambiriria tutige nayo tukura kure anyita ngoria atiriri agikoro riu tuge ni twathie kuri andu angi ageni mundu ndoi Jesu niki Jesu nu kana ku ati ndoi mundu uria abatie gwika nigetha atige gukorwo mwihia mundu ucio guteithika atia tuke tumwire ati tuke tumwire uria Jesu ahotaga tuke tumuganire magegania ma Jesu mundu ucio ni twamuteithia mundu wothe tungiaga kumuigira muthingi agiteithika atia atire riu Jesu arauga maundu maria mothe arutanire mathi marutwo thi no haha ni hoka mundu arauga tigana macio tukura kure yone arauga let us go forward then to mature teaching and leave behind as the first lesson of Christian message. Arauga matigana na message ino maruto maria makura kurite. Maria yani tuthie na maundu ma kwira ati ha ni mehia ha ni tukorwo tukurako Nyana nyitha igo na niguo kanitha kuri no kanitha riu gutirafundithio gutirafundithio ati o ni mehia no ile kanitha ni yani ni hinya muno kore kanitha ukirwo ria ubatie kwihumba ni hinya muno kore ukirwo kire batie kire batie kuria na tabatie kuria undu cemo ni mukumona na titheru maga kubundithanio niki manakirwo tutige na maria tutige na mariku maria tutige na maria makiambiriria tukurako no Jesu gire thie imurute andu aya maundu mama ona nikiro na atiriri maundu ma riu twatuika ni twatiga maria twakura mama gukura turaruta mutwe
Homa gukura matirahanana unyite wega tondu Jesu ni atiga injiri yake haha u auga from 0 to Z from A to Z guthiage ona no niguo ko ndungi kwero ati ikaga iona na nikio rakora hena thina atiriri urutani wa Jesu wakiambiriria ni urauga nyenda kuheana example ino muno urutani wa Jesu wakiambiriria ni urauga tutigetane baba no thutha wa andu kuga ni makura ai watuika twitanage Gikara nyita hare thina urokira Jesu akugite akutigite mitaratara twikage ona no ru thutha wa wake guthie ithu tuga ni twakura ndikana twakura kiroho twakira Jesu no kuhotekete no to amuhe muthuhunjia wanjirie ati anjira Paulo te Paulo arathimitwo ni Ngai ati akambata gikiro yake ngina akamenya urimu wa Ngai uria wigana yani no riri ni kumenya mundu ina urimu ni kuga ni getho menye mundu urimu wake uria wigana no nginya ko wi muge kumukira kana tiguo taruguri atiriri ungikorwo wina ngari urenda guthima speed uria rathie no nginya ukorwo wina ngari iratanyira kukwira yo ucio eziguo na mugithimane ni getha riu hote kumuthima uria Kenya ni uria yangitenyera ni kuga atia ngari yakwa no ithie ukira yau Kenya ni haria angikinya no ndungihota kumuthima haria angikinya angikorwo ndungihota gutenyera kumukira riu ati Paulo ni akinyite handu akamenya uria urimu wa Ngai uria wigana yani hario yani akambatirio ngina akona haha ni horimu wa Ngai ukoragwo Ngai ari urimu okay ukihunjagio yani kirira kiria Ngai aheanite ya cioko iria tubatie gwika Roma thutha wa gukirangiriria thi niguo kire ahunjia marauga marariria Ngai no ni ya Roma na niyo maturaga makirangagiriria thi ugacoka kuigua ati Ngai aheanaga uhoro wa kiambiria nyitite kirikiro niguo no tugaga tuge kitu no na ciugo icio ati Ngai aheanaga uhoro wa kiambiria nyitite kirikiro no na ciugo icio tugaga tuge stiumaga thiini witu tondu ndungiugwa uguo ucoke uge undu Ngai augite wanjie kuigirira ati wanjie kuigirira tirini tikana augite na ogima kana iciragia ati haha kiuga anyita tondu yani thiini wa maundu ma mothe ndirauga ndirageria kuingira hakiri-ini ndirageria kuingira hakiri-ini cia mundu riri mundu ngiuga ati tuge watho wa Ngai ni old version ukarigwa atiriri tabakiti wa mbe umenya atiriri awahanaga tawe aba uyu mutumia wa Adamu ari mutumia tani ni uria wothe Yohana niguo ahanaga hatiri handu mundu ekitwo modification after te baadaye gutwika matire mukonye Adamu na Hawa nike tukamamenya au atiriri andu acio kubugo mombirwo ati uguo kwi haha uguo ko meri ciara uguo mundu ndari ko modification ndari kathia twika guoko guku kwarehwo mwena uyu riu mathia meri me hamwe kana maitho magacenjanio that means ugi uria wahuthikire kumba mundu no guo nginya umuthi uri
ugi ucio wari mukinyaniru ndikana niro waikara ugeciria uhoro wigie umbi wa Ngai na wombirwo once hatari rucio reke jeji haha kana jeji haha ani ni kiugo kia Ngai kiombire kenyite wega kiugo giki gia gutubuate umuthi nginya korwo agitheretie maita 7 akona ni gikinyaniru kiugo kiu Ngai atheretie maita 7 akona ni gikinyaniru wi gwakinya kuhotekeka atia ningi tigikinyaniru yani mundu hotaga gutumura kanua atia kauga watho ndore mukinyaniru ona korwo ni gukorwo gwikwandike Ndipota ba 37 moigaga atiriri anabii me iguru metereire kuona metereire aira aria makomiriria kumbura maathani ndika tu sawa ni kuri andu maraumbura maathani gutiri no anabii metereire aira aria makomiriria ki kumbura maathani na ni maathani mariko angikoma tiri makinyaniru yani gwathiri ate na ugikorwo handu horo cio korwo gukihunjigio ni saitani we mwenyewe urahunjio ate ni ndungata cia Ngai uhoro wi ate kunyararithio uria Ngai athanire kwahotekekire atia atia njuri wega atia ni atia yani ati kiti uraririria horo uraririria Ngai na Ngai ugite tu oroiga Johana 8:47 Johana wa Injili ngira mundu ni amakire riu ona gikorwo Old Testament ugite wega atia mundu ahuthagira mundu ni erigagiriria kuhuthira Old Testament tondu already he mundu wetereire uhingure Old Testament agukirire tondu already Roma ni aiguithirie andu Old Testament ibatie guteo anyita na aria maramioya makamiga haha maribage magenda gutunya andu makariba ati uhoro ucio utareke twikire hinya nao na ibuku rĩa ati ya gucokithia maathani no me atiriri ngona andu taru uhoro wigi haria handikitwo irumi na irathimo andu majagia ha irathimo no matiugaga niguo matikinyagia irio na irumi ona neo ena pio na bado atiriri haha irathimo matijagia 0 ati ni ungiathikira irira majagia hau ati ni ugatherema ni ugaka ati no matiugaga matijagia riri haria mbere haria mungiathikira irira ciakwa cia watho wa kurume matijagia hau makarengaha na riu ngiuga uguo ngerwo ati ni rathoma ukirugarugaga ni mundu onaga ati ni ndirathoma ngiruga na ni tamaka ndirugaga thoma ngina haria ukoro ucio kinye uhoro ucio kinyite taru no Johana 5:45 na 46 na 47 itagikirite hau na he mundu njira tari hau mbere hanini ya mura ya githira wito ya githi Johana 6 hatire haru akuira ni hotarathwo tagerutia thutha tagerutia thutha tuganjia ningi 41 ikauga ati ndendete kugocwo ningi gwathuka makiria inyanya sigana 47 Johana Johana 8 verse number 47 mundu wa Ngai ni athikagiriria ciugo cia Ngai gitumi kia murege gucigua inyue ni ati mutire a Ngai na Wayahudi magicokia makimwira atiri anga tutikuga wega twauga wi Musamaria na wina daimono nake Jesu agicokia atiri ndire na daimono nie ni njikiriire awa na inyue no kumenereria mukamenereria no kumenereria mukamenereria ati mundu wa Ngai ni athikagiriria
Ngai. Ciugo cia Ngai. Keti. Ciugo cia Ngai hatari ki kana ki. Mundu ni anyonie ciugo cia Ngai ingi. Tiga watho. Abotige. Ciugo cia Ngai ni tha cia Ngai. Yani tha hena ciugo. Ciugo cirario no. Jesu. Mundu wa Ngai ni athikagiriria ki? Ciugo cia Ngai. Ati gitumi kia moge guthikiri tondu mutiri au. Mutiri ya Ngai. Ruwe, ciugo cia Ngai ni iriku. Nikirira na maathani ma Ngai. Hatakiri kindu kingi. Ni irira cia watho. Koguo mundu wa Ngai ni athikagiriria ki? Kirira. Kirira. Na njira nguhi mundu wa Saitani ndathikagiriria kire? Kirira. Ngurie kiuria kihuthu. Thoma Johana wa marua ma Johana wa mbere 3:4. Mundu o wothe wihagia ni kurega aregete watho. Kwihia ri nikuo kurega watho. Abokinye hau. Angikorwo watho no wathirire ni kuri mehia. Gutire mehia. Eno ni already Jesu okite. Icio tikire murito. Okay. Nicio kire Johana. Muru wa Zabedi. Akire randika uguo. Njurie. Kana ucio araria unduire wao. Ufuata watho ni unduire wao. Uyu ni murutwo. Urega kwihia ni gwika atia? Ni kwaga kurumirira watho. Okay. Angĩkorwo kwĩhia nĩ kuna watho ĩ. Kĩũria kĩhũthũ biũ. Angĩkorwo gũtirĩ watho ĩ. Meha mehia. Matirĩ. Andũ magakĩhĩa nĩkĩ? Ngũria atĩrĩrĩ, no ũhĩa nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra watho? Aca. Tũgĩtuĩke andũ arĩa marũmagĩrĩra tũwatho tũnini nĩo makahĩa. Aca. Watho ni watho. Rĩu angĩkorwo kwĩhia nĩ kũrũmĩrĩra, that means atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũkũhunjĩria watho, angĩkorwo ndũĩ watho ĩ, that means ndũĩ mehia nĩkĩ? Kana no ũkorwo ũtoĩ watho na nĩũĩ mehia nĩkĩ? Ndaiguire atĩ roho nĩ arĩkũmenyithagia. Na roho amenyithanagia watho. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, kũrathi yani ndiũĩ kana nĩ ndagĩrĩrio gwĩciria tondũ mũndũ angĩgakinya atĩ nĩ mũndũ mũgima na nĩ arahota kwaria ũguo ĩ, na mũndũ tuge atĩ nginya nĩ athiĩ cukuru na arĩkia ĩ, nginya nĩ ũgũkora atĩ nĩ mũthuri wĩna gwake ĩ, na tũtũ tweherie mũtumia, nĩ mũthuri wĩna gwake, mũthuri wĩna gwake atĩ ciana ciake cingĩaga gwĩka ũrĩa ekĩte augaga no arakare, no maũndũ marĩa we Ngai augĩte we ndangĩka ĩ, nĩ kũiguĩra tha atĩ niĩ njikaraga tha-inĩ cia Ngai. Itirĩ mĩhaka. Na no ciugo icio cierirwo atĩ kiugo tha cia Ngai itirĩ mĩhaka, no nĩ gĩa Saitani. Nĩ mĩhaka ĩrĩkũ? Ngai aiguagĩra andũ arĩa kũngĩ tha. Ngai tathikĩrĩria kĩti. Nĩona maathani maya 10. Ngai ambirie akĩanĩrĩra akĩiguagwo nĩ andũ ta milioni 2. Mathungũkĩirie kĩrĩma. Agĩcoka akĩra Musa ũkanga kũne copy. Na rĩu haha thama twendi.
thama twendi tete ni mathani makorogo meho thama twendi ni hiria Ngai anagirira niho handikitwo tete ni maria maihiga-ini riu Musa akiruga mahandu amathomere ni Ngai we mwenyewe woigaga Ngai we mwenyewe akiuga thiini wa thama twendi akiuga aiguagira ngiri na ngiri itha cia andu aria mamwendete ni makaigua mathani koguo tha ciake ni cia aria mamwendete tha ciake ni mihaka ni iri basi ni woria ngui itire riu we ni uraiguira andu thaka ni Ngai niwe Ikai twathondeka tha citu kando turarira yo na iria imu tondu atiriri Ngai arauga atiriri njiguagira ngiri na ngiri itha cia aria manyendete na makaigua mathani makwa kathomera ndiko riu twendi thama twendi thaa kiria thama twendi muhari wa gatandatu thama twendi muhari wa gatandatu ndaiga atia na ngaiguira andu ngiri na ngiri itha o aria manyendete na makaigua mathani makwa o aria manyendete na makaigua mathani makwa koguo atiriri kiti tamba ucokie kiuria giki riu haha ni 50-50 undu ungiona anja ingi umitikire ati tha ciake riu ngomo hiano riu what they expect ati ucio no iga hau ni Ngai ni Musa ni Ngai woiga ni Ngai yeni ndoria atiriri he mundu witikiritie guka kuga undu ungi ona ngikorwo nu tiga uguo ciugo icio nicio ciathimaga Jesu kurora kana wa Ngai ciugo icio nicio ciahuthikaga ni Ayahudi kurora Jesu kana wa Ngai na Nikodema thutha wa guthima akiuga we umite kwi Ngai tondu ndahitithanirie na ciugo ici we umite ku kwa Ngai we umite kwi Ngai we murutani umite kwi Ngai tongira thomete ndekite na ni arauga maundu andu maria arutana ni maria Nikodema ngina matura maremetwo nimo we murutani kuma kwi Ngai riu ri kiturenda guke wirwo haha uguo ati tha cia Ngai itire mihaka ugage haleluya uguo etugona ni tutire serious nima ndubati ati haha uguo wikarite haha uguo thi mundu akigure tha cia Ngai ni mihaka umuria atia no muthomere riandiko riri kare kuga ameni te ameni kacia aboti ndoria atiriri irageire ri kana ru hau uguo heteirwo hacenjie ndegire uguo miaka igana miaka makiria ma 5,000 endi tuge miaka makiria ma ta 4,000 niguo ugire uguo yani already niguo atuite kuma tene no kuma uguo miaka ta 4,000 aiguagira ngiri na ngiri itha cia aria mamwendete na makaigia mathani acio nende riu rwimbo ruru ngire rwa tha ciaku Ngai rwimbo ruru uguo ati rwa tha cia Ngai tiri mihaka rubati gukorwo rwi rwa kanitha ka rwi rwa devil worshiper Satan na rwimbo ruru ona tuge na rwimbo ruru ti hiti ni rwimbo ruru wa mutugati ora muini wa nyimbo ciake muini wa nyimbo ciake ruge thikiririe kiti yo twike nyamu-ini gia tha kinyita ru nyite wega hau kiugo kiu tugitheri twike ini mwitaga dispensation yake ya tha niguo mukaga na mwene thai oire ndakaiguira riu thini wa ndakora ndiriri thini wa horo uyu rethani tu hau Ngai aroiga Ngai arauga aiguagira ngiri na ngiri itha cia aria mamwendete na makaigua rethani riake riu njicokire kucenjia hau asa
Jesu to ndaruga ati ndoria mamwendete no ndoria mahingirie mathani no mamwendete no nyite wega ngayigua gira ki andu ngiri na ngiritha koguo thai si thiini wa watho kaheki ndwanyita uguo ni ndiranyita thai thiini wa watho ira apply only to those mahingitie mathani ndu wa riri thai ira apply ni tondu athiriri wanora maita maingi riu no wacoka watho-ini wanyita kana yani no ahititie kana ni uhititie kana wanahitia ihitia ria gikuo no tondu riu witha watho-ini Ngai ndarakuraga hau niho thairi kugisikinya atia tutire watho-ini na yani twithaini cia atia hau ungikorwo atia Nairobi na nduri Kenya ni impossible it's possible it's possible na nugo niguo kwiragwo ati ngoro i sawa no mwiri nduri sawa no ndio muna kuga ndi Nairobi no ndire Kenya to Kenya niyo tuge external tuge Nairobi ni ngoro ndi Nairobi no ndire ke kungiotekeka atia angikorwo thacia Ngai ikinyagira andu ni undu wa mathani katugo Ngai aroiga we mwenyewe ici ngetha ciokate dispensation ino ya grace iha yathondekirwo nu dispensation ya grace ri ndiri na watho in other words ndoigwa waira mundu ati niki tutarate niki katureka ati akauga tu kindaine gia thai kindaine gia na thasi thiini wa watho tutiri watho-ini no twithaini atia na Ngai arauga ni njiguagira ngiri na ngiritha ciaria mahingagia watho tau Daudi akiguirirwo tha tondu ari amwe wale mahingagia watho afu mundu auge ati ona Daudi akioheirwo ukorage mundu wa guku na mutumia wene na ndari akorwo watho ora yuro ngiri na ngiri utahatekere handu ngiri na ngiritha ciaria mahingagia watho nduri thiini wa nduri thiini wao na kiri itarenda gugitiga ngori atiriri we wahingagia watho ri nigetha ukiorutwo watho-ini ni Jesu yani urahenio undu urona yani tuhenirio undu turona yani undu wa maitho tukihenio life undu yani life ati tuhingagia watho tu twaturana thina tari mundu ura winaga ati o mwaka ati akarudikanio mucara wa mehia ni gikuo akoya kagondu ekaga uguo ri ndikiri reference ya maandiko ndirarega ndirauga o mwaka kandirikania we mwenye ati ni rugina Jesu agiuka akiohorwo mundu fatie mundu ucio mundu ufatie kuga gweti mundu warutaga arafu na tutiaririe ndakwiririe atiriri Jesu ari muhonokia akuhonokagia kuma ku to Jesu ni muhonokia akuhonokagia kuma ku mehia-ini mariku asa mehia itikuna watho koguo ari gucokia ki watho-ini kana kuhonokia mehia-ini kuga kate nima riu ria mehia-ini na no honokirio ni Jesu no kigirio thai ni Jesu waingiririo thai waingiririo we waingiririo ati Nairobi na ndoingirite Kenya na nduri na passport actually ona mundu akiuga Nairobi ndatinda akiuga Nairobi ona na kuu mundu wa Kenya taru ngiuga ati kerio kuthira ni undu wa andu ni mathikagiria video ino ni mathikagiria video ino na kiria andu mari aingi matukanite ndikuona example
no ri ngo ri ngioria ati mundu angikorwo atia ena mutumia no mwiri uyu ungi ndari mwiri uyu ungi ndari no mwiri mweti no mwiri ungi no korwo kuitwo no kuitwo ni mutumia no cie naguo no uyu ungi mutu wena kindari wa gutungata naguo niguo wake no uyu ungi wothe ndari nginya maguru ya ritu gutiri kwa igwika uguo akiriguo turi tha ici uguo uhoro-ini wa Ngai twi tha-ini no kiria gikui gietha taru no ukuo taru no ukuo ni riri taru no ukuo ni kuguru kana mundu akuagwo ni ngari mufara ndu marenda gukuo ni kuguru na kuguru gutige riu automatically gutuika mufara ti ngari tokuru ni gukora teithiriria haria ngari ni ugathie no kuitwo ni mufara tocio no na wi muthuri mugima ihe ne cie cietikiritio gukuo ni mifara atakire gukuo na thiage kihe thiage thi gitindikite ngari gukuo nikihambaga mugaro ucio ti iguru ati ukuitwo so ndona maundu maitu ta ma thaa citu ni ciathira piu piu na tukienda uthi na mbere ngwenda ugire andu aya horo nigetha tucoke turikie video ino okay ke njuge horo ti horo ka horo ni horo mutigwo thayo na mwitikire gwathika na uhoro wa Ngai aheanite eno gima wi mukinyaniru gutikanoke mundu ugete no wathira uhoro wa Ngai ona kaba uthira wa andu angi kana wongi naigua koguo ri reke tuikare kiugo-ini kia Ngai na nikio watho na Ngai ni eguturathima to niguo akiranire guikara kiugo-ini kia Ngai ndurabatara kuhoya ni kurathimwo direct namba ya thimu ni 0705 560 757 0705 560 757 ni undu wa kiuria mwiroreri kinya riria turionana hindi iyo ingi thayo wa Ngai ugi hamwe nawe namba citu itiri ciracenjia no iria 0722278742 0722278742 shalom shalom